Wamama hae, huyu wapende wasipende. Your Excellency, nikimaliza hapa Thika tunasema ni Wamatangi 10 bila breaks. Neguo kana tiguo? Nedahetia. Tagi athiete. Mede kana mate kwenda. Lakini sisi watu wa Thika kuna pahali tulikosea. Demwereneha. Nemomoe kana motimoe. Kazi yake ni vi. Kazi yake ni sia. Kazi yake ni fiti. Nemomoe kana motimoe. Nemomoe kana tomo inokie. Na leo inyu andu angoliba inge muri atiriri. Watu angoliba hoe. Watu angoliba hoe. Sisi round hii tumesema yule mbunge ambaye tutachagua hapa kwetu Thika ni mjumbe ambaye anafanya kazi na governor Wamatangi. Nemwetekirania nani? Teka mathafu ogikoro mbunge witu ni arutaga wira na governor. Tutingire fitina neguo kana tiguo. Na ndio round hii tumesema na mwetekiranie na inie tuthure mbunge okoruta wira na governor. Neguo kana tiguo. He muthuri wi haria aranjira tuthure mundu wina ki? Wina mutwe mwe? Neguo kana tiguo. Na mimi kule Irumi hapa Thika, mimi niko na kura 55,000 kule Kamenu. Nilipowauliza na governor, tunaona tukusukume hapo mbele. Nehega kana tihega. Watu angoliba hoe. Huyu jamaa mnaona anaweza ama hawezi? Huyu jamaa anasimama na Wamatangi yako sawa ama hayuko sawa? Mnaona kama niko sawa? Mimi ni mwalimu, thomithagia ciana cianyu. Mwalimu naga akire mundu mukigu. Theto tirenda Wamatangi ithe ndari na kiria. Twageithio ngeithi cia Kiambu. Ndimugeithie wega. Wanangoriba hoye. Daiga harambe Wamatangi. Ati ujire ki? Daiga harambe yakere ujire tano te. Vijana hoye. Ya mwisho, Your Excellency, kwa ruhusa yako. Sisi tunasemanga panya akitoka paka anafanya nini? Paka kuzurura. Kuna watu ambao wanasaidiana na governor hapa. Newega kana tiwega. Tuwega tomatabule. Nemoe mwanake wetagwo Shikuku. Nemomoe. Ne mwanake mwega. Ni aramutwara wega. Anatosha ama atoshi? Haria mugaikia cia Wamatangi ne mugaikia. Haria mugaikia cia Boro ne mugaikia. Dakika moja. Shikuku, dakika moja tafadhali. Simama, sisi wote tunapenda watu angoliba. Na hivi sitisiana sianyu. Hivi tuwega demahe modo hiyo. Na governor hivi darakienda tugekea utene. Wamama hoye. Muko tayari? Modoraha yanete karoge wagetie tondu hwaini tureka atia. Haya, jina peke yake. Jambo. Kwa jina ni Patrick Nyoria Mwangi na ni gatho muno governor. Ni wega muno tondu ni utureheire maendeleo muno ni undu wa maundu maria utwikire. Undu ingi kuhoya. Thengio muno ndu wa ECD iria ura twakira haria gate iguru. Asante sana governor. Thengio muno tondu ni njukite gwaku ofisi ngarehe uhoro wa boda shades, uhoro wa environment, he marwa me kwaku kwa CEC Resource Center. Undu ungi tubarabara twitu mbura yakia turehere matinga. Na asante sana governor. Youth yaito ni wikite uhoro wa magegania na tungikuhoya wongerere mawira ma youth guku to project tukuhota gwika ati ta youth. Asante sana governor. No ndungaitana riganirwo he mutumia hindi wengi ndaugire uhoro wa basari etagwo wa Hosea wa Murigi
na ndehete stili hoya riu muhe scholarship iyo nigetha ahote kurikia mathomo make. Undu ungi he mwanake we guku ukoragwo witagwo Gacau ni wa Thogoto. Tafadhali governor, undu ucio ni artist na nigukurehera gwaku office. Asante sana. Ngoliba hoye! Ngoliba hoye! Wamatangi hoye! Governor, mimi naitwa Shemu Mboa Kiviatu. Si mnanijua? Tunashukuru governor kwa kurudi mara nyingine governor. Jambo lile lingine, governor, you have empowered the people of Ngoliba. Na tunakushukuru kwa kutatua ule mgogoro ulikuweko wa hospitali. Hii kwa hapa yetu inaendelea. Ya mwisho, your excellency, tulikuwa na digital center hapa. Tunakuuliza kwa heshima hiyo digital center iamshwe iweze kufanya kazi, vijana waweze kujimudu. Ya mwisho governor, yale tingatinga yalikuwa yamebaki kwa mabarabara, kwa heshima Kiradhi arudishiwe hiyo kitu, amalize kazi yote iendelee vizuri. Thank you very much, your excellency. Wanagoliba oe. Digwa mukulia wa Esther no. Mimi ndio wa Esther. Mwenyewe mutikehurire karohe. Mwire. Maitho maciura matigiriria ng'ombe inywe mai. Governor fanya kazi. Critics wako waambie tutafanya audit. Kwanza huko kwetu tuko na audit. Tume MC wa huko witu miaka 10. Neguo do audit so cause like governor twenda mabarabara gukura higo. Tell them don't be silly. Tukwenda rere maendeleo. Yeah, we want development. Your excellency hato turuka mire mferethi wa million mia magana mana. Mama ae MP hasn't done anything. Tuko governor na niende kuo na mwathura garutara na governor diko ndoro imonie yeti ruga gori monie yeti ruga gori mo emate kiaguo niende mundu mugima na governor ni mundu mugima nikio arauta wira to ni mundu mugima tutikwenda ohe mato wega ajitago wa Esther wako ni magogoni na governor gwethete muno. We shall talk and sit down and talk. Let's stabilize our world. What you know ya mwisho view katika auditions ya Kenya. Let's wake up. Dura ya domena akiri ato mathomuta nie so that we can go ahead. Thank you, Your Excellency Governor Wamatangi, Deputy Speaker na wananchi wa Goriba. Kwa majina Wamatangi, mimi naitwa Wamae wa Kiama. Nogwedo nyite Wamae. Wamae. Mae mekagirwo ki matagi-ini nie ndirugamite no unginjigirira guoko no nugame nie nugamite ahande mbaya na 14 falls na njukite ahato ni mandumite na ni ndaigua Deputy Speaker auga kaundu ate hena andu maugite ndugoke guku mwena wa Ngoriba marandumire maranjiro mweri wa Tuesday ya keri ya August mwaka wa 2022 mokerire magithie magithurana ite ithathatu na gutire mundu wari muriu atuire itua esuba makiheo mundu wira wa niguo kana tiguo o mundu ndahirwo wira wake marandumire maranjira o mundu arugame bara yake 2027 August Tuesday ni magatua itua ni makona no rathogotho ungi na no raruta wira wake haha governor de na mwa Kenya ndigukuhe mwa Kenya wa 2027 ndigukuhe mwa Kenya wa 2027 theinie wa gate iguru theinie wa asante sana madam theinie wa gate iguru governor ndiriona point igire imwe ni uhoro wa mai wana twahura no horo wa andu acio kunyua mai theinie wa gate iguru ukona kura 100% tondu mai ni matugiite kana tiguo niguo aikari agate iguru ucio nge ni uhoro wa nugu
Uhoro wa nugu nĩ ũtũthumbũrĩte ona kwĩna kũndũ kũretwo kwa nugu. Kwoguo nĩ tũkũhoya gavana ngũnengere mapu yaha ũtũhingũrĩre bara icio ithatũ, ũnengere mũndũ ũgwĩtwo Kĩrathi bulldozer atũhingũrĩre bara icio. Ona thaa ici andũ aya matikũgetha tondũ wa nugu. Tafadhali. Ona ciana cia mũgũnda cikĩrĩ tondũ wa mbembe. Tafadhali. Kwoguo ndakũnengere mapu na marũa marĩa ndĩrandĩkĩire KWS. Na Sunday governor nĩngakorwo na mũcemanio wa gatĩ igũrũ ng'ima kũrĩa Royal Steps Academy thaa 8 ũgoka mũndũ akwarĩrie na wĩtĩtwo nĩ chairman wa gatĩ igũrũ. Twĩ hamwe. Asante sana. Hamjambo nyote. Mimi naitwa Gabriel Kariuki Getheji. 2027 Mungu ambariki sana. Yes. Hamjambo wananchi wa Goriba. Hamjambo. Hata mimi ni mmoja kwa kinyang'anyiro, si ndio? Na si mnajua kazi tunaendelea naye. Si mnajua vile tuna vizuri. Mimi sitaki kuongea sana, lakini 2027 itakuwa, sitaki kumwaga unga mbele ya mdozi wangu. Wamatangi power. Wamatangi power. Our governor welcome sana hapa Goriba wards. Adwa Gorifa maimiraga tondũ akio gĩtago wendo. Andũ maimirĩte ward ĩrĩa ĩtagwo nini, angĩ mokire magũrũngũ mahĩtũkaga kũrĩa barabara-inĩ, mokĩte kana tiguo andũ a Ngai. Mbaitũ mwĩkũ mbaitũ twĩke Wamatangi ũgethe mũmwendete. Ũmũthĩ tũkio Alice atangaziwe mchana peupe. Hatuwezi chagua governor wa kujipaka. Nimejiangalilia Inoro asubuhi nikakasirika sana vile alikuwa anaongea huko. Na nilishukuru sana manake pia nyinyi mlimufanya injection. Simambo iko namna hiyo. Goriba it can become a laboratory. Ati mtu akitaka kufanya testing anakuja hapa. You cannot make us litmus papers. Simambo iko namna hiyo. Mimi Shikuku nilisema kitu moja. MCA wawili. Tuko na MCA wa mshahara na MCA wa leo. Mimi nikiwa Shikuku nilijitolea muhanga kufa kupona. Mkinituma nafikisha. Siko namna hiyo. Na hii kiti ya MCA msidanganywe na mtu. Si ya kuitisha na watu una smile. Governor kwe mũndũ mwaje ile kiyo ya bata mũno ati akuraraga gwa bica-inĩ akona ohana tha agakũhe kura. Karatiguo hii. Mamuhaka tukamuhura. Mamuhaka tukamuhura. Governor yo nenge hako make up na ekirwo ndera tutingiriganwo niwe. No murigano wa Wamatangi. Governor tondu andu aya nimejitite gukorwo ikukinyiria uhoro ndenda ngugire tumoro tunini. Governor andu aya Gorifa mena ngatho muno nikumakira 1 2 3 6 karatiguo hii. Goriba primary twina ECD deku maugoni twina ECD deku matathia twina ECD Dora twina ECD igere emwe Dora primary na rege hare thibitari-ini ti horo mwega mundu ucio wa make up ekindu ekite ndege sonoka okite agaka laboratory kiharo gatagati githemo tironi akite laboratory ya kiharo gatagati na tondu twenda kunecha our talent tugekagira mazoezi ku ari cia kwenda akinyerio report yeru atiriri irimo Kiambu ni ciathirire na Kiambu ndungiruta wira wi hakite make up no muhaka tuthure mundu uramenya wira niki kana tiguo oka guku ekirite nyamu
tete haho aturora gogo ta atuigura wiru ero atiriri Wamatangi andu acio ni muraiguire ndanyitirwo hau ngihurio tangi mahiu tondu wakuga tu Wamatangi gatiguoi governor wito maundu maya manini ndera oyo ni marekire giko gia bata muno governor mwana urareketie akaremerwo ni guthi university andu acio magicangana mbeca mwana ucio thaici university na enderea Joakim eirwo horo wa mwana ucio aire ciana ciake ni nini athuri aya nio maracanganaga mbeca ciao governor hare hetagwo Thingira MCA uraria musara wira wake no kwiyururia karatiguo andu agai governor twagera na andu yaku hau faraini hakuwe na MCA ucio andu amatathia ni ndamwitirie darasa ya hau hanyu na yekirwo budget-ini tondu budget yehitukagirio county Joakim aigite arisi ni athondekete darasa hau ni hari darasa Wamatangi ake darasa yo Wamatangi amiake andu acio governor maracoka no darasa ĩrĩa ũrekĩrĩte budget-inĩ yaku ya hare gata igũrũ gũkĩra 14 force mamenya makĩoya mũcongo makĩhingira mai rĩu mai maraingĩra mĩgũnda-inĩ ya andũ kwaura nĩguo andũ a 14 governor P ũcio aratinde hakĩte makeup nĩ aracokire arathi araiga andũ a mũkunĩke marengerwo thitima andũ a mũkunĩke nĩ mũre thitima andũ a kũrĩa 14 na Dark City nĩ mũraririkana transformer cianyu ithatũ nĩ ciokire arĩci makĩendia mone mbia cia gũtũheaga mahaki nĩ mũkuoya mahaki ma mbia cia transformer mero nĩ ahote mũno mũngĩthiĩ hau hanyu andũ a maũgũni tondu PS ni arokete hau marathire marakua gĩbaũ kĩa ngũriba kĩrĩa kĩandĩkĩtwo ngũriba kantafu final ĩrĩa ya thitima ya mũico tondu mamenyaga kumatia kire thitima gatiguoi nĩguo governor andũ aya nĩ arakaru mũno nĩ maũndũ makoretwo makĩonio andũ a ngũriba ndĩrenda kũmũria kiugo kĩmwe kura citũ cigana nĩ tũkahe Wamatangi ona Joakim we mwene aranjĩrire nĩ kũrĩa ararĩa kwa rĩci kura akahe wa Mario horo wa nũgũ mbũrũ njĩtĩkĩria hau tu ingĩakũgweta ũhoro wa nũgũ icio nĩ ngũkorwo ngĩhĩtia ĩrĩa mũrokĩte kũronjĩrwo barabara hau ngĩthĩ matirokĩte na mũnene wa KWS aciethikire TV simene cirenderio guoya ciũre wĩra wao nĩ matũme andũ a game maingate nũgũ no ti kũhũrwo mweri wa tano nĩ mwekĩrwo maĩ mbia icio mũtikahenio nĩ mũndũ na no tũgũciruta kũu kamũico biũ governor kamũico biũ arĩcioka gũkũ aheaga 1,000 andũ atatũ nĩguo ĩkagano ciringi 300 ma 33 andũ erĩ matukanio nĩ 600 ma 66 na mbeo nĩ mũmĩũĩ mũtiga gũtira mũkĩũria kura nĩ cia governor Wamatangi. Aya, asante sana wanangoriba hoye. Wamatangi mnampenda mudhurio torogame nake igana kwa igana. Your Excellency, kuna waheshimiwa wengi huyu anaitwa mheshimiwa Wanyoto muhurira irohe huyu etagwo mheshimiwa Rahab muhurira irohe huyu etagwo mheshimiwa
tuzidi kutembea na gavana, tudhie na mbele kurugama na gavana. Kwa hivyo your excellency, na ruhusa na watu wa Ngoliba hoye! Harambe! Harambe! Aya! Ndio kwa. Aya! Adokite gwaku na maigori. Dionaga hane modo. Hiyo tunasonga nyuma. Aya. Adogo Oliver muriega rigi Ngai ni mwega. Maheni na Njambio no muyumitie no murugamite no horo wama inye muri andu akuhena heni oroguo maitho